Matunda. Rĩu kwĩna Ngwĩciria nĩ gũkorwo na mimosa. Mathĩna nĩwona nginya bara ĩyo rĩu ĩno ya bypass ĩtanatũrwo ĩtuĩke rĩu nĩ bara, hau hothe haikaraga andũ makĩehera. Koguo mathĩna marĩa me thĩinĩ wa Westlands kana thĩinĩ wa bũrũri nĩ maingĩ na tũngĩtua kũmarĩrĩria haha tũtingĩrĩkia. Ĩ matithuraga andũ kana andũ acio mathuraga wĩra wao arĩ ũrĩkũ? Hau nĩho tũrĩ, ũgakora Nĩ mũndũ twakuuma hĩndĩ ya nĩaingĩra ngumo. Mũndũ nĩaingĩra no mawĩra marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka ndareka, no nĩ aroka haha agekania maũndũ gwatuĩka atĩrĩ nĩwe namba 1, nĩwe namba 2 ĩgũkorwo akĩruta wĩra, no ũgakora kwĩna maũndũ marahitia mwananchi wa kawaida, ĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Wanjikũ, Wanjikũ wa biũ kũrĩa kĩanda, no gũtirĩ na mũndũ ũreka atĩa. Koguo kĩga atĩ what wĩigĩrĩrĩku, integrity ĩyo tũraria ũhoro wayo rĩ ĩha, tondũ hatirĩ bata ũnjĩre nĩ ũrahe basarĩ ya 5,000 no 2,000 ndĩracoka mũhuko ngakũhe, koguo ũrahe ciringi 3,000. Koguo maũndũ mau nĩmo ndĩraiga atĩrĩrĩ, no nginya andũ magĩe na integrity, ũkamenya mbeca ici ũhetwo ũteithie andũ arĩa matarehota. Ta njĩra atĩrĩ, Wanjikũ, tondũ nĩ waria ndeto icio, Yes, tũraria ũhoro wa na ũnjĩre capacity. Na ũnjĩre ũhoro wa ma. Niĩ ndanaigua atĩ ambunge nĩ mahakagwo na basarĩ. Mekuo. Atĩ agakwĩra ũrenda 5,000, Mekuo. kĩrehe 2. Mekuo na nĩo acio No ndore matarareka ũguo na maitho na ũnjĩre. Na nĩo mataratũma nginya tiga ta mambunge, nginya women reps. Mbeca ici maheagwo. Mbeca ici maheanaga, nĩ maheaga arĩa me wabici, nĩ moĩ ũrĩa mekaga atĩa, machezaga, no tũtirĩ haha Heka kũmarĩrĩria. Mũbango. Twĩ haha kuga atĩrĩrĩ, andũ marore andũ arĩa marathura, na nĩkĩo ndĩiga niĩ ta atumia ndogomereirie atumia, tondũ nĩ ndĩrehoka atĩ mbunge ĩno tũrorete nĩ tũgũkorwo na atumia aingĩ. Mũtumia nĩ wa kũigua tha. Niĩ ta rĩu ndingĩenda kuona mwana wĩ hau nja agĩte gũthiĩ cukuru, nĩ ngũng'eng'ana menye mwana ũcio nĩ atho onokorwo ti wakwa, na niĩ ndingĩendia basarĩ tondũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩendia na ũhoro ũcio nĩ ũnduraga, no tondũ ndirĩ na platform rĩ, ndingĩhota gũthiĩ kuga nĩwona. Koguo maũndũ mau nĩmo tũrera andũ atĩrĩrĩ, nĩ metĩkĩre, nĩ manyite atumia. Ungumania wa atumia tiguo ũhana wa andũ aya nderu, na ndiĩ haha kũhũra mũndũ, no nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, No andũ nĩ no marore atumia ona arũme ona arũme marutaga wĩra ũyũ. Ĩĩ, mekuo. Wa gũkorwo kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ marũgame, angĩkorwo nĩ ndĩkĩiyaga basarĩ mĩaka 5 rĩ, na njia icio ingĩ cia maramu rĩ, tikĩo gĩtĩ kĩu kĩragĩtuĩka attractive. Aca, maũndũ nĩ megũcenjia. Aca, maũndũ nĩ megũcenjia. Andũ nĩ mahoete na Ngai nĩ aiguĩte mahoya ma andũ. Andũ marenda andũ mena integrity, tondũ andũ nĩ monete No mathĩna. Magĩthuragwo no andũ acio, Wanjikũ. Mathuragwo tondũ mokaga magoka mena kĩrĩa makamwĩra we njĩka atĩ, na tondũ andũ nĩ ahũtu rĩ, mekuoya mbia na meke atĩa. No raundi ĩno, tondũ ndĩ ground rĩ, nĩ ndĩraigua inyuĩ mũrĩe kwang'ania, no kura mũgekĩra kĩ kwang'ania. Andũ nĩ mohĩgĩte na andũ nginya thaa ici nĩ maramenya nũ tũgathura haha na nũ tũgathura haha, na nĩ tũkwaragia haha twaiga atĩrĩ, raundi ĩno nĩ linganisha ũhoro wa thuti aca, na wathiĩ mĩaka 5 andũ mona ũrĩa wamatwarithia matigũgũcokia. Koguo rĩ, integrity, wathondeka andũ, andũ no magagũthondeka. Ĩ wakorwo wĩna ũtongoria mwega, wĩna ũcamba na wĩna ũma. Ningĩ tũraiga atĩrĩrĩ, about the generations to come, what are you doing about them? Rĩu ũhoro wa ciana icio, angĩkorwo ciana nĩ ciraikara metha-inĩ cigakwarĩrĩria rĩ, cirakwarĩrĩria na ũndũ wa kĩ? No ũndũ ũrĩa marona atĩ ona ũtona njarĩria ndaria kiugo kĩmwe nĩ ũkũmenya mũndũ ũyũ rĩ nĩ wa kabira ĩrĩkũ, mũndũ ũyũ rĩ nĩ wa aina gani. Koguo tũrera andũ aitũ ona arĩa mekũheo itĩ ici magerie kũiga integrity, magerie gwĩciria ũhoro wa andũ ao, nĩguo ciana ici nacio rũciũ rwao rũgakorwo rwagĩrĩire, No niĩ nĩ rũkinyanĩire. Niĩ nĩ njagaga kũmaiguĩra tha, tondũ rĩrĩ, andũ arĩa magaikia kura mweri icio 9 rĩ, nĩ andũ agima. Nĩ agima. Mena mĩaka 18 No gũthiĩ nĩ na igũrũ. Mohĩgĩte rĩu. Na ũgakora nĩ mathura mahĩtia. Wa gũkorwo andũ mendaga andũ mahana ũguo, Wanjikũ, we nĩwe ũrenda andũ acio. Na rĩu No rĩ- o mendaga gũthura andũ maramaiya. Thĩna ũcio nĩguo twĩ naguo ta atumia kwanza, tondũ mũthenya ũrĩa wa mũthenya ũcio rĩ, kwĩ andũ makoragwo nĩo marakũmobilizĩra gũkũrutĩra andũ. Rĩu angĩkorwo ndũrĩ ndũikarĩte wega kĩmũhuko rĩ, kura ciaku nĩ cigũthiĩ, ĩ tondũ maroka maramwĩra ici nĩ ng'ania, ici nĩ ng'ania, nĩwe waneana mũthure, mũthure nĩ egũthondeka. Koguo tũrera andũ atĩrĩrĩ, andũ nĩ marore raundi ĩno, nĩ magerie kũrora mamenye atĩrĩrĩ no na sana sana ndĩrarĩria andũ akwa Westlands. Gwitũ gũtirĩ kwakorwo kwĩna mũtumia from time memorial ũrahoya gĩtĩ gĩkĩ kana wĩingĩrĩte oke amarutĩre Njĩragwo wĩra. Mendaga andũ a mbara. Mendaga andũ a vita, no ti andũ a vita, nĩ andũ matũkĩririe ũgĩ, ĩ tondũ rĩrĩa ngumo akĩrĩ kuo rĩ, we agĩraga andũ na kũrĩa gĩcagi. Agoka ithuĩ tũkĩmakomborithia nyũmba rumu ĩmwe rĩ, maroka magaikara andũ ana. Koguo twĩ toro tũgĩcia twĩ biacara rĩ, tũgĩkirio. No nĩtũraiga rĩu andũ macokie rũĩ mũkaro na tũragucia mũrĩngĩti na gwitũ. Thengio. Ndĩna Wanjikũ wa Ndũng'ũ kuma kũrĩa Westlands, Wanja Maina kuma kĩama kĩa Jubilee, na ningĩ Kathĩ Wanjikũ Irũngũ kuma kũrĩa Nyĩrĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria, na ndĩrona maũndũ maya no maragĩthiĩ na mbere nginya kũrĩa mwena wa Naikuru. Na mwandĩki witũ wa mohoro Evans Asiba ekuo, tũmwĩtaga Omwami, na nĩ aracemania na atumia matiganĩte thĩinĩ wa ciama itiganĩte. Na nderwo atĩ njarie Gĩthweri. Evans Asiba, habari yako leo asubuhi? Salama sana Mudhuri. Tukianza tu ni kwamba tulipo ni katika kaunti ya Nakuru ambapo tutakuwa tukizungumza uongozi, wanawake katika uongozi, na tumefanikiwa leo ni kwamba ni siku ambayo kongamano liko hapa la kuhamasisha na kuweka tu pengine kuhakikisha kwamba wanawake watakao kuwa wakichaguliwa, viongozi watakaochaguliwa tarehe 9, idadi kubwa ya wanawake itakuwa ndani tarehe 9 ifikapo mwezi wa 8 katika uchaguzi mkuu. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na yule ambao wanasema tu kwamba waanzilishi wa kundi hili waweze kuzungumza nasi, kisha baadaye nitakuwa pia nikizungumza na mbunge wa eneo bunge la Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara, na vilevile pia nitazungumza na Jedida Wairimu Kiplenga ambaye anawania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Nakuru Magharibi. Ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie uwepo wenu hapa Nakuru siku 22 kabla uchaguzi mkuu, unafikiria akina mama watapata nafasi ya kuchaguliwa ipasavyo? Niĩ njĩtagwo Sara wa Mũhoya na ndutaga wĩra na gĩkundi kĩa Eco Network Africa na Democracy Trust Fund. Nĩ ithuĩ tũrĩ gũkũ tũgĩnyitĩrĩra atumia nĩgetha tũhoya Kenya mathiĩ tũgĩthiĩ gĩthurano mathure matũthurĩre atumia. Nĩ tũĩ atumia nĩ anini mũno mathuragwo twaingĩra gĩthurano-inĩ, koguo nĩ tũrahoya Kenya rita rĩrĩ matũthurĩre atumia, na ti mũtumia ũmwe wa kĩama kĩmwe, tũrenda atumia othe a ciama ciothe. Koguo mũcemanio ũyũ kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ atĩ tũrehete atumia othe a ciama ciothe na arĩa nginya matarũgamĩte na kĩama fulani, yani arĩa metagwo independent, nĩgetha tũhote kũhoya kura ciao, tũkĩmahoera kura kũrĩ a Kenya matigathure nĩ mũtumia ũrĩkũ na macoke matũthurĩre atumia arĩa anini na atumia arĩa mena mawathe, tondũ atumia acio othe nĩ tũramabatara, athuri na atumia tũramabatara watho-inĩ nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na ũigĩrĩrĩki. Swali la mwisho kwako, pengine tuambie changamoto ni kama zipi ambazo mnajua kwamba umekuwa ukizungumza na wale viongozi akina mama ambao walio uongozini na wale ambao wanawania pengine kuwania viti tofauti tofauti, ni changamoto zipi wanazozipitia katika nafasi hii ya kutafuta uongozi? Thĩna ũmwe ũrĩa mũnene mũno mũno ihinda rĩrĩ rĩa mũico nĩ insecurity. Atumia aingĩ nĩ marathiĩ magakorwo na mathĩna ma kũhũrwo, ma kũrumwo social media-inĩ, maheni. Ũkona mũtumia nĩ ahatĩrĩirio mũno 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 mũno, na tondũ atumia nĩ mwakĩmenya tũrĩ andũ a kũnyitĩrĩra bũrũri na kũnyitĩrĩra families, rĩu mũtumia ũcio akaya kwehera gĩthurano-inĩ. Koguo nĩ tũkũria Kenya na borithi na arĩa othe tũrĩ ho mamenyerere usalama wa atumia, nĩgetha mũtumia wothe mũnini, mũkũrũ, ũrĩ na mawathe, ũtarĩ, ahote gũkorwo nĩ araruta campaign yake na njĩra njega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ Kenyans twathiĩ gĩthurano tũtithuraga atumia, tũregaga tu kũmathura, tũgakora atumia raini nene no tũkamatiga. Koguo rĩ, nĩ tuonaga atĩ thĩna ũcio nĩ mũnene mũno mũno Kenya. Nĩ tũkwenda Kenyans magarũrũke mone atĩ rĩrĩa kwĩna ithe na nyina wa ciana, nyũmba ĩyo nĩ ikaraga wega. Koguo wathani witũ ũgĩe na ũigĩrĩrĩku wa atumia na athuri. Koguo thĩna ũrĩa wa kerĩ, wa gatatũ nĩ atumia gũkorwo matarĩ na mandacũ, kwaga mbeca, kwaga hinya. Rĩu koguo andũ matige kwĩra atumia mamahe mbeca tondũ matirĩ nacio, no no mũhaka ithuothe ũrĩa ũtarĩ no rĩ aingĩre wathani-inĩ. Ah, thank you. Tuweze kupata pengine sauti ya viongozi. We kaa mbunge wa Naivasha umehudumu katika, niseme kwamba si mhula wa kwanza, ni mhula wa pili, sasa hivi ni mhula wa tatu unawania. Changamoto zipi mnazozipitia katika uongozi, tuseme kwamba kuchaguliwa kwa kina mama katika uongozi tofauti tofauti? Reke njuge nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ gũthurwo gwa atumia, ona gũtuĩka niĩ nĩ thurĩtwo rĩu ndĩrathiĩ rĩa gatatũ. Kũrĩ ũndũ ũkĩte recently kana rĩu thutha-inĩ wa kũhũraga atumia social media, kũmaruma, propaganda nĩ nyingĩ mũno, kũigĩrĩrwo igenyo, no mũno mũno nĩ ũhoro ũcio wa kwaga mbeca, tondũ nĩ atumia matirĩ mbeca, koguo mahũragwo na mbeca. Ũrĩa ingĩra andũ a Kenya nĩ atĩ mũtumia no ahote gũtongoria wega, na ta gũkũ Naikuru, tũngĩoya mũhano wa Naikuru, Naikuru nĩ ithuĩ nĩ twathurirwo atumia atatũ a constituency, na nĩ tũrĩ na women rep ũrĩa twathurire, ona senator witũ nĩ mũtumia rĩu ũrĩa ũrenda gũthiĩ governor. Na Naikuru nĩ tuonete ĩhorerete nĩ ũndũ wa ũtongoria wa atumia. Koguo ũrĩa ingĩra wananchi, rĩu tũtige kũrora ciama, ithuĩ tũtikoragwo na ũhoro mũnene. Atumia tugaga twĩ mũhĩrĩga wa atumia, ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama o kĩrĩa arĩrũgama nakĩo, akorwo nĩ arũgamĩte ũmenye nĩ mũndũ ũngĩkũrutĩra wĩra o ũrĩa arutaga gwake. Ithuĩ twĩ managers kuma o mĩciĩ, mũngĩtũhe tũ manage obici ya politics ona county ona bũrũri, ithuĩ ngwĩciria no muone ũtiganu mũnene mũno na ũtongoria wa arũme. Hebu pengine tuambie kidogo, kupitia kongamano kama hizi, kuwaleta pamoja, kuzungumza challenges, changamoto mnazozipitia katika uongozi na kutafuta uongozi, unafikiria vikao kama hivi vitasaidia kuchaguliwa kwa kina mama katika uongozi ifikapo tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8? Kajuge Network Africa na UN Women nĩ mageretie mũno, na ingĩenda o gũkindĩra njĩre wananchi atĩ rĩrĩa mũtumia arũgama, aya nĩ matũkenagia, nĩ matũtindĩkaga, no nĩ ũĩ siasa gũkũ ĩkagwo na mbeca, matigĩtũheaga mbeca, hihi nĩ magũtũhe karĩthũ kana kĩndũ kĩngĩ, no platform ta ĩno ya gũikara twĩyarie nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Yes. Tuweze kupata sauti ya mwisho, pengine kwako weka mara ya kwanza mwaniaji wa kuingia katika siasa, ni changamoto zipi mnazozipitia nyinyi kama wale ambao umejiunga kwa siasa kwa mara ya kwanza, na vile vile pia kama unaweza tuambia kupitia kwa mikutano kama hii itawasaidiaje nyinyi kaa pengine kina mama na katika uongozi? Ha marĩtwa makwa nĩ Jedida Wairimu, ngĩetha gĩtĩ kĩa Nakuru Town West MP. Ngiuga atĩ harĩa macinani tũgĩthiĩ gwetha kura, thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ thĩna wa gwĩtio mbeca 50 bob. Tena kwĩna thĩna wa security mũno, atumia especially Naikuru ihinda rĩrĩ gũtirĩ na security ya kũigana. Nĩ tũkoretwo tũkĩona gĩkundi gĩkĩ kĩa confirm ũrĩa kĩrathĩnia atumia, tũkoragwo tũgatuĩka raped. Ũguo ona tũgĩthiĩ gwetha kura kũrĩa tuona andũ ta acio, andũ amwe nĩ arĩu, amwe nĩ manyuĩte njohi, amwe magathiĩ makĩmũrumaga. Kwĩna guoya mũno mũno especially nĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Naikuru. No nĩ tũreyũmĩrĩria biũ na tũkera, na niĩ ndũgamĩte haha ta Jedida, ngera atumia arĩa angĩ ona tũkĩonaga marĩa tũrona, twĩyũmĩrĩrie biũ nginya tũcinde itĩ ici nĩguo tũhote gũthiĩ kwarĩrĩria maũndũ ma atumia, tondũ athuri ona mangĩthiĩ mbunge marĩ aingĩ matingĩhota kwarĩrĩria maũndũ ma atumia, nao atumia matingĩhota kwarĩrĩria maũndũ ma athuri. Ngoria andũ a Nakuru Town West ngamũthaitha mũno mweri 9 mweri wa 8 mwaka ũyũ mũkeyumĩria biũ kũrĩa especially kũrĩa Nakuru Town West, mũthure mũtumia mũtongoria ũrĩa ũkũrutĩra andũ a Nakuru Town West wĩra ategũcagũra mũthuri kana mũtumia kana mwana ona kana kabira. Pengine swali la mwisho kwako, siku 21 22 kabla uchaguzi mkuu tarehe 8 tarehe 9 mwezi wa 8, unafikiria vikao kama hivi vitawasaidia kupata nafasi nzuri ya kuchaguliwa? Kwanza mũno njokerie Eco Africa ngatho, manyitanĩire na UN Women, tondũ gĩikaro ta gĩkĩ, tondũ ko gĩtiuma kuo ũmũthĩ a Kenya ona arĩa meroragĩra Inoro ũmũthĩ matingĩahota kũmenya, no tondũ wa Dr. Riria na arĩa manyitanĩire nao magatũhe cikaro ta ici, nĩ tũrahota kũiguĩka, mũgambo wa atumia nĩ ũrahota kũiguĩka ona harĩa ũtangĩhotire kũiguĩka. Yes. Haya basi, Njoroge wa Githinji, mliosikia watatu hao wakiwa viongozi au leo wanaotafuta uongozi katika huyu wa mwisho akiwa Jedida Wairimu Kiplenga akitafuta ubunge katika eneo bunge la Nakuru Magharibi, na vile vile tulivyozungumza na mbunge wa Naivasha Jane Kihara akituambia pengine changamoto wanazozipitia na vile vile pia umuhimu wa kongamano au washa kama hizi na iwapo zitasaidia kwa njia yote kuchaguliwa kwao ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kikaribu na kujua pengine ni vipi kutakavyokuwa kumeenda. Kutoka kaunti hii ya Nakuru, kazi kwako Mien Evans Asiba. Ucho mwandĩki witũ wa mohoro Evans Asiba Omwami kũrĩa mwena wa Naikuru, na ndakĩona ũkĩona nyarari irakĩrũgama kũrĩa mwena wa Naikuru. Tũgũcokereria wanja twarie ũhoro wĩgiĩ capacity, na maybe no wega ona ningĩ tũtindatindĩke rĩu gũtuĩke atĩrĩrĩ nĩ mũtumia na to ũguo ena ndiendaga kuga wathe no nĩ ũgwetire ũhoro wĩgiĩ wathe, tondũ noyo PWD. Hihi namo he rĩu mathĩna mongongererekaga gũkĩra matu nĩ mũtumia? I think ngwambĩrĩra nyambe njuge ũhoro wa capacity. Capacity ya mũtumia nginya ũrĩa qualified PO wĩna degree igĩrĩ kana ithatũ ĩ, society yonaga ta ĩtarĩ na capacity gũkĩra mũthuri wĩna diploma ĩmwe na nuthu. Kana ona ndarĩ. Kana ndarĩ. Koguo wonaga atumia meragwo atĩ ũkũruta wĩra maita matatũ makĩria ma mũndũ ũyũ ũngĩ nĩguo wonekane ta wĩna capacity. Koguo ũhoro wa capacity na ũtongoria-inĩ wa atumia ĩ, nĩ research nĩ yonanĩtie mũtumia angĩingĩra thukuru ahetwo kanya ena likelihood ya kũrĩkia gũkĩra mwanake, tondũ atumia generally ũhoro wao wa capacity ĩ, nĩ ũguo andũ mamonaga atĩ matirĩ na capacity, ndũrĩ na capacity ya ũtongoria wa ũteti. No ũhoro wa capacity kana gũthoma gwa atumia ĩ, nĩ hinya mũno. For example, andũ aya othe mararĩ na macira ma gũkorwo na degree citarĩ degree fake, ũngĩrora wega arĩa marabĩkĩte maratathi Nĩ arũme. Mũingĩ nĩ arũme. Koguo atumia ũhoro wa papers to document twao, kũ make sure wĩna indo ciothe. In fact, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa mendaga kũrũgama na Jubilee manjagia kũrehe maratathi, wona mũtumia ena document 9, no to ya 10 ndarĩ ya EACCA, ũkona ndĩraigua kũrehe icio 9. Rĩu ndameraga rehe icio 9 arabu wethe ĩyo ya 10. Koguo atumia nĩ ma ũguo makũrĩte makoragwo me andũ a kũ make sure mena document ciothe. Koguo ũhoro wa capacity ona ndũraingĩra. Koguo society yagĩrĩirwo nĩ kũ appreciate atumia atĩ mena capacity na ĩtige kuona ta matarĩ capacity. Ũhoro ũcio wa integrity nĩ wa ũgweta mũno, na rĩmwe na gĩthũngũ maigaga atĩrĩrĩ, the product is as good as the process. Okorwo nĩ juice tũrathondeka ĩ, cama wa juice ĩyo nĩ kũringana na macungwa marĩa tũkũhũthĩra. Ũngĩrora kĩama gitũ kĩa Jubilee mwaka ũyũ nĩguo twethe candidates rĩ, gũtiarĩ na party primaries, gũtiarĩ na andũ maciĩtaga nomination kana party primaries. Twaigire atĩrĩrĩ, tondũ party primaries icio nocio, with all due respect, nocio ciatũrehire Sonko, mũndũ ũra impeachirwo. Party primaries icio ĩ, gũtirĩ handũ cionanĩtie atĩ nĩ citũrehagĩra quality kana mũthemba mwega wa atongoria. Twaigire ithuĩ tũgũikara thĩ twĩke kĩndũ kĩretwo negotiated democracy, kana ũguo andũ makiuga consensus building. Koguo ũngĩrora ũhoro wa integrity ya atongoria ĩ, ũmwe wa gũkorwo na atongoria mena integrity mũno nĩ process, na process ĩyo nĩ process ya gũcemania na andũ arĩa megũthurwo na SG witũ Jeremiah Kĩondi. Universal suffrage ya kwĩrwo atĩrĩrĩ, twara mũndũ mũingĩ uge. Ĩyo nĩ tũkamĩhũthĩra August. Atĩ haha maugire no mwega na ithuĩ. Tũkamĩhũthĩra August ĩyo universal suffrage. No to party primaries nĩ internal, nĩ ya kĩama, ona IBC ndĩkoragwo hau ĩ. Koguo, kĩwatho nĩ ĩtĩkĩrĩtie? IBC ndĩmanajaga ũhoro wa kĩama. Party primaries IBC ndĩũkaga, ũcio ti wĩra wao. Wĩra wao ũkaga August. Koguo universal suffrage ĩka apply August. Na kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo, tondũ nĩ warehe rĩ, na nĩ njũĩ no ũkũrĩkia ũrangĩire hau rĩ, andũ amwe ndacemanirie nao a kĩama kĩanyu manjĩraga kaba mũngĩamerĩte o tene, tondũ marĩhaga nomination fees mena mwĩhoko magathiĩ kũrĩ mũingĩ gũtuithania. Kau nĩ kaũndũ ũrota mũgeka rĩngĩ? Nĩwona nomination kana party primaries icio, he cira warĩ riko ũkoria atĩrĩrĩ, okay, twĩ kĩama kĩa Jubilee, ona tũkiuge nĩ kĩama kĩa Ndiritu haha, no wagĩrĩirwo nĩ gũthura mũndũ ũrĩa ũkarũgamio nĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ mũmemba wa Jubilee, nĩguo na nĩ mũmemba okorwo nĩ ward ta haha tũrĩ, ndiũĩ kana twĩ Kileleshwa kana twĩ haĩ, nĩ mũmemba wa Jubilee ũrĩa wĩ Kileleshwa. No ũngĩrora nginya ciama ici ingĩ ũguo wonaga magĩka kura ĩ, gwacagũragwo na nĩ mũndũ o wothe wĩ area ĩno. Koguo ona process ĩyo ya kuga atĩ nĩ twagĩrĩirwo gwĩka party primaries ĩ, yagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ mũmemba wa kĩama ũrĩa wĩ ward ĩyo. Koguo gũtarĩ gũcokera ũhoro ũcio mũno, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ party primaries kuma tene cikoragwo na mbara, gũkoragwo na nĩwarikana cia 2017 ciothe ciakanjirwo. Ningĩ tũgĩcokera rĩu tũngĩrora tarĩ gũthiĩ na mbere, wagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ process ĩrĩkũ ĩgũkũrehera leaders mena integrity na andũ aingĩ. Okay, onokorwo nĩ twekire party primaries, bado nĩ kũrĩ andũ mangĩarakarire tondũ no mangĩairwo kana maiye. Koguo whether twahũthĩrire negotiated democracy kana ĩyo ya andũ aya angĩ kana aya angĩ, no mũhaka kũrĩ na andũ arĩa mekũcindwo na arĩa megũcindana. No at least process ĩyo, kũringana na ũrĩa tũronire, nĩ yatũreheire atongoria mena integrity. Ndũiguĩte atongoria Bethe aitũ kwĩna ona ũmwe wanyu mũthite agĩtetio maratathi kana ũici? Aca. Tũtirĩ na andũ ta acio mena mũthemba ũcio. Andũ acio ma mũthemba ũcio me mwena ũrĩa ũngĩ, ithuĩ tũtirĩ na andũ ta acio. Tũgũkorwo tũgĩikĩria kaũndũ kau tondũ woiga atĩ tau nĩ ndĩrarorire, ndĩreũria ingĩkenda kũrũgama rĩ, nĩngathiĩ kĩama kweri? Ta kĩũria kĩu onakorwo no acokie harĩa akinyia rĩ, atĩ kĩama kana ona nĩ UDA kana ona kĩanyu kana ciama ciothe, ũkoraga kiugo kĩa mũico nĩ kĩa mwene kĩama, tondũ ciama are private entities. Ni ngwĩciria ndĩritũ harĩa tũrorete rĩ, ciama rĩ igũthiĩ ituĩkĩte na ũnjĩtĩkĩrie kuga igũthiĩ ituĩkĩte useless, tondũ hatirĩ bata. Ta rĩu nomination ici ciothe, nginya cia UDA, nginya cia Jubilee, nginya cia ODM, ta rĩu he issue ĩmwe ĩrĩizagwo mũno nĩ aspirants arĩa meheririo, tondũ no njugire nĩ kweherio meheririo. Maugaga atĩrĩrĩ, no tũcokerio mbeca citũ. Na mendaga manjie hau basic icio, na arĩa angĩ meyũragia By the way, atĩrĩrĩ, maugaga macokerio mbeca nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ rĩu, ta rĩu gavana, okorwo nĩ gavana, ngwĩciria ndikĩũĩ iria marĩha, but then of course nĩ mbeca nyingĩ, rĩngĩ 200,000 kana 300 Kana 500. Kana 5. Rĩu makauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ Na ndarutire harĩ mbeca ingĩ rĩ. njĩragwo atĩ ningĩ marutaga cia kando. Hau ndiũĩ, no no njuge No matwĩraga. Rĩu andũ nĩ marerorania ciũria icio, no tũcokerio mbeca citũ? Na nĩ ciama ciothe, by the way. Haya, point ĩrĩa ĩngĩ andũ moragia, maugaga atĩrĩ, angĩkorwo nĩ mwamenyaga biũ ti nĩ mũrenda, mwanjĩtĩkĩririe nĩkĩ nyingĩre kĩama, nduĩke mũmemba wa kĩama kĩanyu? And let me tell you, niĩ nĩ participatĩte thĩinĩ wa nomination, na ũguo mheshimiwa Wanja arauga nĩ ũhoro wa ma. Ũhoro wa nomination gũkoragwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ, tondũ nĩ gũkĩgũra ũkumĩria andũ no magũre. Akorwo ti mbeca, nĩ haro. Ta rĩu niĩ no ngwĩre, Mathĩra 2017 nominations gĩkĩanĩrĩrwo ũtukũ, thitima ciambire ikĩhora, gũkĩgĩa ngũĩ, rĩu gũkĩanĩrĩrwo nĩ ng'ania wacinda kana nĩ ng'ania wahota. Na maũndũ macio nĩ mathiaga ũguo kũndũ kũingĩ, to Mathĩra tu, nginya other constituencies. Rĩu rĩ, angĩkorwo hau nĩho tũkinyanĩtie na ciama citũ rĩ, tũtigĩtiganei na ciama ĩ, tũgathuraga mũndũ. Na ndiũĩ ũguo kana nĩ tũgũkinya hoi, tondũ harĩ handũ ũkugĩte atĩrĩrĩ, tene rĩ, ũrokaga ũkoya Kĩbakĩ president na ũgekĩra kĩbica kĩnene, ũgatuĩka associated nĩguo thurwo. Na rĩu hau nĩ tũragĩthiĩ tumĩte. No niĩ bũrũri ũyũ harĩa rĩu twakinya na maũndũ maya maronekire mwaka ũyũ ũhoro-inĩ wa party primaries, ciama itirĩ na meaning Ũngĩgatua kũrũgama anymore. rĩngĩ, Wanjikũ? Rĩu ngwĩciria mũndũ nĩ akarũgamaga na kĩama gĩake kĩa ng'ombe kana kĩa mbũri kana o ũrĩa gĩgetwo, no ciama nĩ irathiĩ Atĩ bata nĩ ikĩũragaga wambe ũkinye aspirants. irebe. Ĩ, andũ nĩ maroragwo ngoro mũno nĩ ciama. Nĩ mũno mũno. And by the way, statistics icio wĩ nacio rĩ, ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo also kũrora independent candidates arĩa tũrĩ nao ũmũthĩ. Nĩ aingĩ mũno. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ aingĩ mũno. Independent candidate, tondũ nĩ njũĩ nĩ wacemania nao o na kĩrũgama, tondũ nĩ njũĩ tũgũikĩria rĩ, a nao matarĩ TSP, matarĩ UDA, matarĩ Jubilee, matarĩ ODM, nĩ kuonania wa nĩ moĩ kwĩ ũkora wĩkagwo ciama-inĩ. No, most independent candidates Ĩtatũ rĩ. Most independent candidate rĩ, nĩ mũndũ ta mheshimiwa Wanjiku kana Kathy kana wa mũndũ wanathiĩ ũrĩ wa subject into a nomination na nĩ ũyũ ũrĩa gũthiaga. Majority of them madecidire magũtuĩka independent candidate o tene, ona matiagianaga na mũndũ. Nĩ mũndũ weyumĩragia agatuĩka independent, agathiĩ agathondeka kĩrĩa symbol ciake na akarũgama ta mũndũ kĩũmbe. Akerũgamia. No reke ngwĩre, bado kũrũgama as an independent candidate rĩ is very expensive. Nĩ ũndũ very expensive, nginya ona maũndũ maya Nĩ ũrona nĩ raithi kũwin wĩ independent ũtarĩ na mbia? Aca. Ona wĩnacio. Tondũ kwĩna Aca. Kĩama rĩngĩtuĩka nĩ taiburi. Ĩĩ, na No rĩu na haha ndũrĩ na kĩama, ndũrĩ na president, tondũ tarĩu ndĩreragwo ta andũ a independent rĩ mena thĩna mũno. Ndarĩ nao haha mũthenya ũngĩ twĩna Njenga, ũkamoria atĩrĩrĩ, actually makĩrũgama Kiambu, ngwĩciria governor, tukĩmũria, ũra support ũyũ gĩtĩ kĩa president? Akauga, niĩ ndirĩ, tondũ niĩ rĩ, niĩ ndĩ independent na niĩ andũ aya othe rĩ ndĩramahoya kura. No rĩrĩ, Njenga, o ũkiugaga hau ha independence rĩ, na twarie ũhoro cararũkũ rĩ, ona rĩu ũngĩrora andũ aitũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria rĩ, ona o makĩrĩ na the same challenge. Makĩrĩ na the same challenge. Na niĩ nĩ njiguĩte aspirants, andũ anene marenda itĩ cia county, ũkaigua mũndũ rĩu nĩ gũcenjetie mũno, ũkaigua mũndũ arauga, niĩ mũhe ciakwa ĩ kũu kũngĩ rĩ mwĩbange. Ona Thurai. By the way, noguo ndaigua mheshimiwa Jane Kĩhara haha akĩenda kuga mũcemanio ũcio uma Naikuru. So things are changing. Things are changing. Atĩrĩrĩ, Wanjikũ, na nĩngũkũria, tau we wĩ TSP tuguo? Ĩĩ. Wakinya ha president, ũrera andũ atĩa Westlands? Rĩu harĩa tũkinyĩte tũtigĩtie thikũ cigana 19 ũguo. Nĩ thikũ 21 no igĩrĩ ndũĩ nĩ cia nĩ ngwĩrire andũ nĩ maramenya kũrĩa o mũndũ ona nĩ ndathiĩ kũhoya kura thĩinĩ wa Westlands manjĩra harĩa igũrũ ũtigane na ithuĩ no haha. Atĩ hoya gĩaku. Ĩĩ, hoya gĩaku. Rĩu nĩ ndĩrona twĩ jango, rĩu nĩ survival for the fittest. No, Mũndũ no, endie no, cera no ciake. Ngoro ya ngoro na hau rĩ. Mũndũ thikĩrĩria. Ũraigua atĩa? Thikĩrĩria ndĩritũ, rĩu nĩwona nĩ marahingiriana na twĩna atumia hau deputy, koguo o mũndũ nĩ kura nĩ ĩmwe, ndĩna ĩmwe niĩ mũhuko. Rĩu tũraiga harĩa mũndũ nĩ aramenya harĩa ageka atĩa agaikia, no haha rĩ nĩ linganisha, andũ nĩ matuĩte itua, nĩ maramenya. Ũgathura Nũ ũgathura ũgathura? candidate. Ĩĩ. Ũgathura candidate wĩna mũtumia. Nĩguo ndĩiga atĩrĩrĩ, haha nĩ kura ĩ mũhuko na ndĩtindaga ĩkĩanĩrĩrwo, no kũringana na Ndũmũrĩ atumia no nginya ndĩmũĩ. kũringana na manifesto rĩ ciao rĩ, mũndũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, harĩa kĩ kura yaku harĩa ũrona biũ Wanjikũ, ndĩrakũria atĩrĩrĩ. ĩkagũa. Wanjikũ, Na nĩko ndĩraiga atĩ thĩinĩ wa Westlands rĩu nĩ twĩ haha kwaria ũhoro wa Westlands, tũtirĩ haha rĩu, rũciũ ũkanjetha rũciũ after the debate. Wanjikũ, gĩtũmi gĩa gwĩtwo nĩ producer wakwa John anjĩrie atĩrĩrĩ, na atumia acio moka rĩ, nĩguo ũmorie atĩrĩrĩ, nĩ marasupport pair ĩna mũtumia. Rĩu ingĩaga gũkũria nĩ ngwaga kũrĩhwo mũcara. Nĩ ũkwaga Gũtirĩ kũrĩhwo. mũndũ ũtekũnjokeria. Rĩu ĩyo nĩ ngũkwĩra twauma haha, tondũ ndikwenda ona niĩ thiĩ ngachome, ndikwenda gũcina, ndikwenda gũcina, no ndĩrenda kuga Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, Wanjikũ, we rĩ, nĩ ũgathura ũyũ pair ũyũ ndarĩ na ĩna gĩtĩ mũtumia? aratho kĩrĩa Tondũ we nĩ warega. Kabi ehe amba ũthikĩrĩrie ndĩritũ itũ, Kabi ndarĩ na gĩtĩ arahoya handũ, koguo she's at liberty, she can say. Na ndaiganĩra. Na nĩ marathama. Ũmũthĩ ũgakora twĩ gũkũ, ũkaigua ningĩ rũciũ rĩ gwĩ kaũndũ gacenjia, ningĩ andũ me gũkũ, na ĩyo nĩ right ya mũkenya. Okay. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, nĩguo njikĩrie kathĩ, we nĩ ũgathura harĩ andũ aya ana rĩ, nĩ ũgathu ũhoro wa mũndũ gũkorwo nĩ athurĩte mũtumia rĩ, nĩ ũkamũikĩria kura? Ĩyo nĩyo first qualification. Ĩyo We- nĩyo first qualification. Ndũrĩ ngando. Ĩĩ, niĩ, na by the way, Mũhesh, Wanjikũ rĩ, nĩ ũndũ wa gains niĩ hakwa kĩndũ kĩrĩa kĩrani encourage mũno na nĩguo ngugĩte hau gabere rĩ, nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩratũma njigue wega ta mũtumia atĩ for the first time thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no tũkinye handũ tũgĩe na mũtumia arĩ deputy president. Nĩguo. Ta menya agakorwo atigarĩtie hanyeni na marigũ gũtuĩka president. Koguo it is very encouraging for Koguo me. kĩu nĩ kĩndũ. Ĩĩ, nĩ kĩndũ gĩa Haya, gwĩtĩĩa. tondũ nĩ gũkorwo ngĩikĩria rĩ, we wanja rĩ, harĩ atatũ ito no mwagĩthurie mũndũrũme, harĩ gũkorwo ũthurĩte mũtumia rĩ, tondũ kĩu nĩ kĩũria ngwĩrĩtwo ndĩmũrie, nĩkĩo mwĩ gũkũ. Ndĩmũgwete. Ũndũ ũcio ĩĩ, ona ũngĩenda kũmũgweta gweta. Okay, niĩ gwakwa ngĩthiĩ campaign ta Murang'a, hĩndĩ ndĩrarĩ Murang'a weekend ĩno ĩrathirire, na nĩ ngoretwo Tharaka Nithi gwa kahinda, niĩ gwakwa na nginya ndaheo kanya na ndaneo kamero nĩ candidates acio othe, nĩ gwakwa ndĩramera. Na nĩ wĩcuragia kĩrori igũrũ. Ĩĩ, rĩmwe nĩ ngeragia, rĩmwe ngaremwo, no na hakĩrĩ ũguo ĩ gwakwa Kamero nĩ ũrehagĩrwo. Mũno mũno. Gwakwa ndĩmeraga tũkahe baba na Martha, nĩũĩ nĩkĩ gĩthurano gĩkĩ ona tũkĩaragia my front runners nĩ erĩ na nĩtũmoĩ. Niĩ gwakwa ndĩrona front runner ũrĩa mwega ĩ nĩ ũrĩa wĩna mũtumia mũtongoria mũtumia, tondũ ona Martha mwenyewe ĩ wĩra wake nĩ Martha, wĩra wake nĩguo ũreyarĩrĩria. Koguo niĩ gwakwa niĩ ngamũcagũra tene nĩ tene. Ndĩraiguire andũ wĩra ũcio tũkarĩkia thaa 2, niĩ wakwa ngaũrĩkia thaa 1. Aya. Na nginya ndacemania na andũ noguo ndĩramera. Thank you, thank you. Yoro nĩ tũkwamba gũikĩria tũgaria ndeto cia atumia na twĩkĩmũrĩ gũkũ na inyuĩ mũgĩe na imũrĩ cianyu, o tũkĩmũririkanagia atĩ mũthenya wa rũciũ twetereire ta wĩyathi ũhoro wĩgiĩ debate cia the deputies maretwo designate, atĩ rĩu ũmwe wao kana nĩ Wanjakoya, kana nĩ Mwaure, kana nĩ Ruto, kana nĩ Odinga, rĩu aya anini hao nĩ mũthenya wa rũciũ ndĩrwo debate ngwĩciria kambĩrĩria nĩ njũĩ gĩthĩnji nĩ kũmenyithia makĩria kuma thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ, na ngũkĩrwo nginya site na ithuĩ ũkĩmenye twetereire debate ĩyo ta wĩyathi twathiĩ tũkiuga gũkũ tũikĩrie tũgacokeria kahinda hatarĩ haraya. Oh, niĩ Ni aje? Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Ah yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Eh. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Wow. Cost no iribe kuringana na kuria ũraruta irio ciaku muno muno ta ithuĩ silage nĩ kwĩhandĩra twĩhandage tutigũraga rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgũraga no concentrate na kũprita ndagĩka 10 nĩ thiru nĩkĩ atakinyĩte rĩu nĩ atĩa ngwĩka atĩa. Kuria ma investor mothe moreire ni keno marua duo college kuria ndagma maruguritie mugunda mweru he nie ndiragetigwo tutikore ona tutinanina ndagika 10 na tiri ni uria mutune guku nikuo ngumura gwitagwo Makutano Prime Garden na guku menye broti ni 50 by 100 na tiga uguo bei ni macucangite to thaa ici ni 295 na no urihe 50,000 icio ingi urihe kahora kahora. He na niki giki mutheo nyitite ndutige tarehe ndimuonie. Haya guku tutire itheru ici nĩ taitũ tanyita ciana cia ũkamũria ndagima makĩgaa mĩgũnda mwarĩkũ kumbe ĩtigĩtie o turanjiba reke ndĩe thaa ici acha mahũrĩre thimũ ndagima nĩ kuga na gwĩka ĩni. Gucemania na moritũ itwaranaga ĩmwe kwa ĩmwe na matua marĩa ũgũtua makinyanĩru wonjoria-inĩ, kwoguo nĩ wega ũmenye njĩra iria njagĩrĩru ũkũgera wonjoria-inĩ waku itegũgũikia ũgwati-inĩ. Mũruna wa ma nĩ ũrĩa wĩrutagĩra gwĩka makĩria ya ũrĩa erĩgĩrĩirwo, aumagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Tondũ mũruna wa ma nĩ mũruna nginya ground-inĩ. KCB Bank, go ahead. Tugicokereria ikireka ringi tugithie na mbere twina Kathi Wanja na Wanjiku ugire riaku na Wanja maina no nä kä å ria kä ega nä kanda iroria iroria kå ria maina no nä må ciari wakwa koguo nä baba guo. Haya irungu no irungu nä baba. Ndungu no nä mangore Honorable Wanjiku Ndungu Facebook nä tå kwaranä. Twenda kuga mutikamatuire na gutindaga mukimoria ma ciuria ta icio no akirwo no ukimagerere inbox na gitio akorwo wina interest akorwo wina interest ni andu a ruriri mukwaraniria na uikare wega. Reke tuke riri Kathi hari ta muthenya wa rucio ri ura expect gukona ki tondu riu debate yothe tondu nä kwanä na nä wega kuga na njå gä thä nji nä å kå njä ra ya mbere igakorwo ä yaå na å na nä thaa cigana na ya kerä tondå tå tiratä ria ona kå rä andå manegenire må no makiuga gå cererwo gwa Sakaja ndarä etä kä rio nä å ndå wa gå cererwo ndarä korwo nä ndarä ho ndingä amwä tä kä rie tondå nä acereirwo no nä agä tä kä rio rä u koguo rå cio nä ngå menyithio igambä thaa cigana na nä thaa cigana werä wetereire gũkagetha ta Mũkenya ta Mũkenya na mũtumia na mũteti. Wa mbere rũciũ rĩ debate ĩyo ndĩrona ĩgakorwo na a lot of order handũ hothe ũrĩ gwĩkĩra atumia atatũ nĩ hagakorwo na order na nĩ hagakorwo na riri mũingĩ mũno because atumia acio othe nĩ atumia very presentable othe. Naguo mwena ũrĩa ũngĩ wa nĩ ikagaywo hau hakũgaywo rĩ hau hakũgaywo ndiramenya nĩkĩ kĩratũma magaywo ĩ no reke tũgĩcoke ngwĩciria nĩ harĩa Wanja akugĩte atĩrĩrĩ tũhote kũmagathima nĩ ma front runner tũ deal na ũhoro wa front runners na kĩ. But ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ nĩ thikĩrĩirie andũ aya ana, nĩ thikĩrĩirie Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, by the way nĩ member of parliament wakwa, na nĩ thikĩrĩirie Mheshimiwa Martha wa Karua, nĩ thikĩrĩirie Mheshimiwa ũcio ũngĩ aretwo wa Maĩ, na Mheshimiwa ũcio ũngĩ ũretwo Mũcerũ wa Mbui wa Mũcerũ. Na kwaria ũhoro wa ma, twambĩrĩre rĩu tũngĩamba kwaria ũhoro wa atumia na arũme, difference ya andũ aya makĩaria, tũige atumia mwena ũyũ na tũige mũthuri ũyũ ũmwe mwena ũyũ ũngĩ, nĩ ta thĩ na igũrũ, nĩ ta thĩ na igũrũ. Atumia nĩ they are soft, eh? Nĩ maroka na thayũ, nĩ maroka menyihia. Nĩ ũngĩthikĩrĩria nginya ũrĩa Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua arahoya kura, gũtirĩ handũ arĩa arahũthĩra gĩthũri, na nĩ maraumĩra ta andũ eloquent, andũ marahota kwĩbanga mĩario yao, nĩ mĩario mĩbacĩrĩre. Rĩu niĩ kaĩ ũguo nĩguo njetereire gũkona mũthenya wa rũciũ ĩ. But most importantly, nĩ ndĩra expect atĩ niĩ ta Mũkenya nĩ ngenda kũigua aya mara tũreta deputy president designate, nĩkĩ marĩ nakĩo gĩa kuoba ithuĩ ta Kenya mehereire principles ao. Rĩu mũndũ erute we O mũndũ oke erũgamie na magũrũ merĩ. Kũrĩa gwitũ mathĩra tugaga niĩ nĩ niũ Gĩkũyũ, very interesting ya kũrĩa gwitũ. Mũndũ ta nĩ atwĩre arĩ we nĩkĩ aroka nakĩo, nĩkĩ aratũrehera ta Kenya ehereire kĩama na euphoria. Wa kerĩ, nĩ ndĩra expect mwena ũrĩa ũngĩ wa UDA atĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ agoka, tondũ nĩ ndĩronete handũ social media-inĩ gũgĩtuĩka kĩama kĩa UDA nĩ marauga no meyeherie. Ngwĩciria this is a very good opportunity yake gũka kwarĩria Akenya, onake kwĩra tũmũmenye Akenya. Etawe atarĩ iburi-inĩ. Ĩĩ, tũmũmenye. No ngwĩciria hau oyanga mic rĩ, nĩ twamũmenyanga na ithuĩ tũrenda athiĩ na mbere na kũnengerwo microphone. Asante. Atĩrĩrĩ, Wanjikũ, harĩ candidate ana na ndakĩmenyithio already na timu itũ ndĩraigua thikũ ici andũ marauga day site. Rĩu Kata mũthenya wa sim. rũciũ Kata rĩrwo sim. mekuona nĩ meharĩirie. We ta mũndũ, tondũ aya nĩo mũkarutithania wĩra nao, ũmwe wao kana pĩ ĩmwe nĩo magũkorwo marĩ haha thingira ndũ akĩona haha, Ĩĩ, nĩguo. magakorwo haha. Nĩkĩ ũreciria ũkagetha mũthenya wa rũciũ, kana nĩkĩ ũrerirĩria gũkona harĩ debate ĩyo? Ngwĩciria ũndũ wa mbere nĩ marĩrie Mũkenya na mahe Mũkenya hope, tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno, na thaa ici mũndũ wa Kenya kĩrĩa arenda rĩ, arenda kũigua atĩrĩrĩ, andũ aya tũkahe kura mweri 9 rĩ, maroka naki to manifesto, tondũ twanakĩrĩrwo na tikaga gũkinyĩra. No tũrenda moke matwĩre atĩrĩrĩ, atĩ mũnene wakwa atarĩ ho rĩ, niĩ nani ta rũnini ndacagũrwo tũtwarithanie nake rĩ, gacĩra gaka rĩ, nĩ ndĩrĩmũteithagĩrĩria kũmũ kũrehe solution. Ta rĩu onokorwo Sakaja nĩ acereirwo rĩ, nĩ okire akĩambia gũtwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ageka, ũrĩa ageka, ũrĩa ageka, koguo nĩ arĩ na ka solution. Gũcererwo nĩ gwĩcerithĩria. Nĩ gwĩcerithĩria, no nĩ okire na kaũndũ. We want people, tũrenda moke matwĩre atĩrĩrĩ, mahe Kenyans mwĩhoko, tondũ thĩna ũrĩa wĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, andũ nĩ magĩte mwĩhoko mũno. Nĩkĩo ũrona nginya andũ nĩ maraingĩra kanitha-inĩ makaina, makaiya, makagĩra indo moĩ biũ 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 nĩ cia kĩgongona. Koguo tũramehoya na nĩ tũmetereire mũno rũciũ, mũthenya wa rũciũ moke matwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ menakĩo gĩa kũnyitĩrĩra Wera mũcio ta principles ciao. Wanjikũ rĩ, nĩ ũgakinya handũ uge rĩu thutha wa rũciũ wĩre andũ a Westlands, niĩ presidential candidate wakwa nĩwe? Nĩguo. Nĩ ũrĩkinya hau? Nĩ hegũkinya, tondũ wa rĩrĩ, kũringana na ũrĩa magoka marĩria andũ rĩ, nĩ tũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ti gũtwĩhithĩra aratwĩhithĩra, mũndũ ũyũ rĩ, ũguo araria rĩ, nĩma nũĩ thogora tugaga nĩkĩ. Ĩ, nĩ maitho na kũhutia. Nĩ maitho na kũhutia. Koguo kũringana na ũrĩa Makenji Express matwĩre kĩrĩa menakĩo, kĩrĩa makuĩte, kĩrĩa magakorwo magĩteithĩrĩria, nĩkĩo tũgakorwo tũkiuga rĩu haha nĩho tũkũrora. Okay. Kaũndũ kamwe wanja ndĩramenyithio nĩ atĩrĩrĩ, he andũ marauga ta mwena wanyu marauga inyuĩ kĩra nĩ mwarĩire ya presidential kĩu, marauga mwetereire toguo oiga atĩ mũkarĩkia thaa 1 ti thaa 2, no kũratuĩka kwĩna mahĩtia meho, mwahota gũgekora mũtarĩ na mbunge, mũhoterwo mbunge na mũremwo nĩ gwathana nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. Ũiguire ngĩkũrio kĩambĩrĩria atĩ wagerie gũtara ũguo ta rĩu ta Wanjikũ no akwĩre haha kathĩ andũ tũĩ matigathurwo. That is, na kĩu nĩ kĩrĩku, tondũ hihi quality ya mũndũ ũrĩa warehirwo rĩ, ndangĩtoria. Mũgwĩka atĩa na nĩ ciumia ta 3 ciatigara? Gũtigĩrĩra atĩ onakorwo nĩ ta Raila Odinga nĩ athurirwo nĩ atuĩka president, no nĩ na jeshi ya kũigana. Nĩkĩ? Tondũ angĩkaga ageka ũrĩa President Uhuru wa Kenyatta arekire, athire akĩgeithia Raila Odinga, agiwo nĩ mwena wa deputy president, agĩrire Raila Odinga. Coka 2007, muthuri ti Mwai wake wake arora ũrĩa kĩrehire thĩna, ambire agĩta Kalonzo kiuga tamba ũke haha nyambe kũhe gĩtĩ kĩa vice president, acoka agĩcokanĩria twama tũtũ tũngĩ. 1997, muthuri ti Moi akĩgĩra Raila Odinga, akĩmwĩra, "Oka ũndeithĩrĩrie andũ aya nĩ kũremire gwathana." Nĩ mũrona ũguo, na nĩho ndĩraũria atĩ candidate cianyu ikaga kwendia andũ arĩa makerwo rĩu wĩkore ona president ũrĩa wathurwo rĩ, arora angĩkorwo ndikũhota gwathana rĩ, na mũranjĩraga nĩ mũraheire kura rĩ, na matinahe MPs, mũkĩrĩ akĩ ũguo nĩ athiĩ kũgeithia deputy president. Ndĩrĩ tũngĩrora andũ arĩa tũracindana nao rĩ, mwena-inĩ wao kwĩna ũkora, mareka mahĩtia marĩa mothe watho wa ithurano ũregaga. Kwa mũhiano, reke ngũhe mũhiano wa seneta mũrata wakwa wĩtagwo Kembi Gĩtura. Kembi Gĩtura ekĩra post ũmũthĩ, rũciũ ndamĩkoraga. Ekĩra billboard ũmũthĩ, rũciũ ndamĩkoraga. Koguo ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ti atĩ nĩ andũ ti atĩ andũ matirekĩra poster, nĩ tondũ arĩa tũracindana nao ĩ, ũndũ wa mbere mareka citagwo electoral malpractices, gũthũkia poster, Na nĩ nĩ mwĩrĩte gũcithũkania. IEBC ũguo? Mau nĩ maũndũ moĩkaine. Koguo nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ, poster andũ aitũ, ona Kembi Gĩtura hĩndĩ ĩngĩ arerire andũ handũ mũcemanio ndĩrarĩ atĩrĩrĩ, rĩu tondũ poster ciakwa nĩ muonaga njĩkĩraga ũmũthĩ cikarutwo rũciũ, rĩu mũnyandĩke ngoro-inĩ yanyu, mwanyona rĩmwe mũkanjigania maitho. Ũndũ wa kerĩ, kuga atĩ kwĩna atongoria ũrona matigũcinda ĩ, hĩndĩ ĩngĩ ndĩrarĩ hakuhĩ na Meru, andũ maraigaga siasa ni kumalizia. Nona atongoria arĩa twĩ nao, ũngĩkona mũtongoria ũhetũkĩtio nĩ IEBC, ũndũ wa mbere nĩ qualified, tondũ kĩama gĩacagũra andũ kĩmaneaga kwa IEBC. Koguo kuga atĩ kwĩna atongoria tũracagũrire na nĩũrona matirĩ qualified ĩ, qualification ĩheagwo nĩ IEBC. Ndinauga Matirĩ na mayũ tuge kana mahinya. Ndauga ke njokere rĩ, na Wanjikũ nĩ mũira ũrĩa ndĩroiga, makoneka ta matarĩ na mayũ ma kũrĩkia. Mayũ rĩ? No ndauga qualifications, they are qualified. Excellent. No mayũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, wakora andũ arĩa maratarwo number 1, number 2, number 3, wakora marĩngĩ maratarwo number 4, we kũrĩ kũndũ kũngĩ ya number 1, nĩguo ndĩrauga. Correct. Rĩu Catherine aiga tũtigarĩtie thikũ 19 na tuongerere igĩrĩ cigoka thikũ 21. No Thaa iria ici- igĩrĩ itirĩ ciaca, iria nĩ cia Citirĩ ciaca. Iria nĩ cia andũ mathiĩ makeharĩria. Yes, no tũngiuga atĩ kuma thaa ici nginya August 9 nĩ thikũ 21. Ngũkũ ĩkĩenda kũgĩa gacui, ithe tũngĩmĩkomereria matumbĩ ũmũthĩ, ithe ndĩgĩa gacui thutha wa thikũ 21? Kũu nĩ kũmina mũndũ ũrĩ between thaa ici he gacui gagaciarwo nĩguo twĩke ithurano. What am I saying? Atĩ kwĩna andũ makoretwo magĩthondeka ona research icio, no twanjie kũria ciũria because andũ nĩ athomu na rĩmwe nĩ maroraga numbers makona citihiana, citirĩ citihiana ũguo kũhiana ground. No kuma ũmũthĩ nginya 9 maũndũ nĩ megũcenjia na nĩ macenjetie. Rĩu arĩa marathondeka atĩ research polls icio na magathondeka namba cihiana funny, ona mũndũ wa kwĩrorera ũũ na maitho ndarona ũguo cirathiĩ, ithuĩ no kũmeterera meterere. Reke ngũrie kĩũria kĩa mũciĩ. Inyuĩ ta Jubilee haha banga-inĩ rĩ, mũbangĩte gũkorwo mwena tondũ ndĩna bata na rĩrĩ kĩarĩka rĩ, gĩthurano gĩa kerĩ nĩ mbunge, tondũ mbunge nĩguo gwathanagĩrwo. Nĩguo. Mũratanya gũkorwo mwena mbunge igana, senators igana? Secretary general wakwa wĩtagwo Jeremiah Kioni, hĩndĩ ararĩ na media interview na akĩaria kaingĩ rĩ, ona haha nĩ erĩga kuga ĩ, aigire atĩ he is very confident that Jubilee ĩkagĩa ambunge 100, na nĩwe ũrũgamĩrĩire kĩama na nĩwe mũtongoria ũrĩa No nĩ ũbataraga 130 nĩguo wathane. Koguo harĩ mwena wa Azimio rĩ, mũgakorwo mũgĩtanya ambunge ta 100? Well, Azimio ĩna ciama 23 thaa ici iria cingĩrĩte formally thĩinĩ wa coalition agreement. Ndingĩkorwo na namba ĩyo mũtwe, no niĩ No nĩ mũregereria. Ingĩkĩhoya ingĩhota kwaria mũno cia Jubilee nĩcio ingĩhota gũithĩria. Mũtongoria witũ aigĩte atĩ kũringana nake ũguo arorete na hinya wa arĩa tũrarũgama nao, 100 rĩ kĩndũ. Okay. Kathi, no kĩoneke tarĩ kĩũria gĩa kĩhũthanio, no nĩ kĩũria hihi tũrauga atĩrĩ, ĩĩ nĩma gĩthurano nĩ gĩathira, no hinya waku nĩ andũ arĩa wĩnao mbunge. Kaũndũ kau gĩkũyũ-inĩ rĩ, tondũ tarĩu ndĩrataraga ngona ndiũĩ kana makoragwo marĩ andũ 60 kana 64. Mount Kenya. Ĩ, Mount Kenya. Ugĩte kuma Meru. Ũke na ndũrahutia Nairobi, ũkagera ũguo Kiambu, ũkambata ũguo nginya Naikuru, ũkona Laikipia kwarĩ kĩndũ kĩndũ 60, ngwĩciria ta kĩu ũguo. Rĩu kĩũria kĩrorio, kwarĩkia gĩthurano rĩ, president na kĩama gĩake Jubilee rĩ, SG Jeremia Ng'aĩ wake, nĩkĩ makaigĩrĩra mbunge, tondũ hau nĩho ũhoro wa wathani? Niĩ rĩ, na nĩ weka wega nĩ gũcoka hau, wacoka ha rũrĩrĩ, hinya witũ ta andũ a Mount Kenya, tondũ kĩama kĩrĩa tũkĩ identifyaga nakĩo nĩ gĩkĩ kĩa Mheshimiwa Wanja kĩa Jubilee, na rĩu tũkĩrĩ na ciama ingĩ, ona UDA kĩrĩ o kuo Mount Kenya, nĩ tũĩ ona gũkĩrĩ twama tũngĩ tũnini, na kĩama also ta kĩa Mheshimiwa Mwangi wa Kĩnjũrĩ gĩkĩrĩ o kuo Mount Kenya. Clearly, tũkĩaria ũhoro wa rĩu, ta for example ũhoro ta wa Azimio, ũrĩa gũkahanĩka nĩ atĩrĩrĩ, ciama icio ciothe cianyitana rĩ, no cikorwo na majority, no rĩu ithuĩ ta rũrĩrĩ rĩ, tũgakorwo tũkiuga numbers citũ ihana atĩa? Because clearly ũrĩa ground ĩroneka ĩgĩthiĩ kana ũrĩa kũhana, tiga no gũcenjirie, ndigwĩciria namba icio nĩ njega, no tũgĩkĩrora rĩu mwena ũyũ ũngĩ. Tondũ arĩ haha rĩ, ndũ nĩ egũcoka harĩa, nĩ egũthiĩ. Niĩ ingĩhoera, niĩ ingĩhoera kĩama kĩa Jubilee kĩone itĩ nyingĩ o ũrĩa kwahoteka thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Mount Ta thaa ici Kenya. kĩngĩkorwo ta mangĩona cigana? No niĩ ngĩrora hakwa rĩ, na ũrĩa maũndũ marathiĩ rĩ, ngĩmahe percentage, maybe nĩ makagĩa ta 50% ya itĩ iria ikĩrĩ ho, no tũtingiuga atĩ rĩu ta rĩrĩa Mheshimiwa President Uhuru wa Kenyatta arũgamaga, rĩrĩa twamenyaga kwĩna thuti. Ũririkane, ũcoke thutha hanini ndĩri, tũririkane ũrĩa tugire one of the things ĩrĩa ĩratũ affect kwaga gũkorwo tũkĩgĩa na itĩ ici, ĩ ũrĩa twahũraga broko, nĩ the fact that, na nĩguo Mheshimiwa Wanjikũ aratinda akiuga haha, andũ nĩ marauga hapa tutajipanga, we ndũgatũhe ndeto cia hana haha, nĩ tũkwĩbanga ũũ. Rĩngĩ nĩ megũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Raila Odinga nĩ ũndũ wa Martha, arĩa angĩ nĩ makuga magũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Ruto nĩ ũndũ wa Mheshimiwa Rigathi and all that. Kwĩna mũtukanio mũingĩ mũno, na mũtukanio ũcio, ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ you can feel it. Wathiĩ ground nĩ ũkũ feel, ũkamenya haha gĩkĩ gĩtĩ no gĩgathiĩ na UDA na Jubilee ndikona, naho wathiĩ hangĩ ũgakora gĩkĩ gĩgathiĩ na Jubilee na UDA ndikona. Koguo mchanganyiko ũcio rĩ, ona ithuĩ ta rũrĩrĩ nĩ ũgũtũiga handũ horu mũno, tondũ tũgathiĩ kũ negotiate naki? Atĩrĩrĩ Wanjikũ, ũgĩthiĩ kũrũgama rĩu we ũrĩ TSP, no rĩu kũrerwo atĩrĩ, ta ũngĩrora Raila Odinga, nĩ njũĩ rĩngĩ ndakanyihĩria 60 kana 70 na kĩama gĩake kĩa ODM. Deputy President Nauda ndakaga gĩcunjĩ ta kĩu, na kana hihi onacio na 100. No rĩu gũkerwo atĩrĩrĩ, Wiper nĩ ĩgakorwo ĩna andũ ao, na kĩama kĩa Wiper, Kalonzo Musyoka na akĩharĩrĩra ũguo. Rĩu korwo atĩ Mũgĩkũyũ rĩ, agakorwo ena kĩ akaragĩrĩria, ta ũrĩa ũrona mũthuri ti Raila Odinga etũria, nĩ tondũ wa kuma 2007 akĩruta kĩama kĩa ODM, ona nĩ ithondekwo NASA, ithondekwo kodi, ODM yake ndarekagia. Ũngĩrora nginya gũkũ Nairobi ena ciama mũkĩrũgamia na Jubilee nake ici igĩrĩ, ena ODM arĩ ona handũ ake. Lesson learned, twathiĩ gĩthurano tũhana atĩa? Ĩ tondũ we hihi mũgoka mũraigana ona na TSP, arĩa angĩ moke na Jibembe, arĩa angĩ moke na kĩna, arĩa angĩ moke na icio igĩrĩ iretwo atĩa, ena ciama cihana gĩtheko rĩmwe. Nĩguo. No gũtirĩ na kĩama kĩmwe ũngiuga gĩkĩ nĩkĩo hinya wa Mũgĩkũyũ. Rĩu rĩ, ndĩrenda kuga ciama icio kwanza nini ũrona ti nini ũguo mũreciria, tondũ icio nĩcio cigateithia Mũgĩkũyũ, tondũ andũ aya rĩ, nona rĩu ta mũndũ ta Raila ekũrĩa na ODM. Ehe, koguo we bloko yake ĩhana ũguo, no ya Mũgĩkũyũ nĩyo ĩroka ĩgeka atĩa? Ĩgatũranio, na yatũranio ũguo rĩ, yatũranio twatigwo ha? Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, twama kwanza tũtũ tũnini ta TSP ĩ wa mbere, nĩ tũrahoya tũgĩe na atongoria ta 10 ũguo, ona tũtiroria ingĩ, ta 10 ũguo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũririkana. Acio nĩo makaguna andũ a Mount Kenya, tondũ andũ aya magacoka macokanĩrĩre, tũkorwo twĩ kũrĩa twĩ thĩiniĩ, no tũtirĩ na numbers, na ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ. Otherwise twaga wĩingĩ as andũ a Mount Kenya, tũtigakorwo tũgĩka ũndũ. Ũkageria gũtĩ mũndũ, mũkahũrwo, mũgacoka thutha. Koguo ndĩrera andũ nĩ magerie kũgucia mũrĩngĩti na kwao, na sana sana andũ a Westlands. Na tondũ Ngai nĩ atũririkanĩte raundi ĩno, andũ aya nĩ aingĩ gũkĩra ũrĩa makoragwo, nĩ aingĩ gũtũkĩra, no nao nĩ aingĩ thaa ici. Koguo kura no nginya makagayana, tũgucie mũrĩngĩti na mwena witũ, no ũndũ wa nyũmba rũrĩrĩ. Koguo kwanyu mwena Azimio? Twĩna Azimio na UDA. Twĩna UDA. Kenya Kwanza. Twĩna Kenya Kwanza. Nawe. Tũrĩ aingĩ biũ. Tũrĩ andũ 10. Mũrĩ igana? 10. Mũrĩ atumia igana? 4. Kacia angĩ nĩ arĩkũ tondũ ndiramenya? Marĩ o kuo, no rĩu matikĩrĩ mwena ũrĩa wa ANC. Hena ũmwe wĩ ANC, Betty, nake e independent. Tet na atũraga kũu, arũaga na ngumo. Betty Tet nĩ arũgama? Ekuo. Rĩu tũrenda kwĩra andũ, andũ nĩ magucie mũrĩngĩti na kwao, na tũtikaganie kura. Nĩ mũramenya harĩa kura tũrekĩra raundi ĩno. No ta Westlands rĩ, rĩu wĩtaga andũ kũ? Ndageria kũrora nĩ rĩu nĩ Nĩkĩ? Kangemi. Ũngĩta kĩharo. Kangemi gũtiagaga o kũndũ tũngĩcemania. No nĩ Tũcemanagia mũno. gwetherera. Aca, Tondũ rĩu ndĩrona ta tũragetherera Westlands atĩa? Town ũngĩka We ũĩ siasa kũ? CBD. CBD ya We Westlands. ũĩ CBD hau, no ũngĩikũrũka na gũkũ High Ridge na kũu ũguo kũihũire kuo kũndũ Atĩ ũnjĩrie tũcemanagia Deep ũguo. Sea ĩkũ? Deep Sea na hau na hau ũguo wahĩtũka ĩrĩ o Westlands. Aigĩrĩra hau ngurumo. Ĩ handũ ngurumo, ĩ ngurumo nĩguo wone Mũthaiga, nĩguo mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo Mũthaiga nawe ka Mũthaiga ĩrĩ o kuo. Ĩrigicĩirio Koguo nĩ andũ kĩ? arĩa me Mũthaiga na thutha gũkũ wa gũka Parklands rĩ, monaga Deep Sea kũrĩa. Ĩĩ, koguo gwa gũcemania nĩ kũingĩ tondũ twĩna Mountain View. Mountain View ĩrĩ o thĩinĩ wa Westlands kũrĩa, kũrĩa nginya Kabete Technical, kũrĩa Vet Lab, kũu guothe kũndũ nĩ kũnene na kwĩna wĩingĩ wa andũ. Kwĩna kũndũ njĩragwo andũ gũkũragia waru. Koguo no tũrĩkĩria maũndũ macio na Nĩguo. twĩna Kathĩ Irũngũ wa Jamaina, ningĩ twĩna Wanjikũ Ndũng'o mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ, na hwainĩ tũgũkorwo twĩna Michael Njenga mwena Professor Ngũĩ Njoroge nani kuma thaa 4 nginya thaa 6. No tũkwamba gũikĩria, tũgĩcoka rĩrĩ ikereka ritũ rĩa mũico rĩa gũtiriha Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. My wife is called Lucy na ni mmoja tu, hakuna mwingine. Coincidentally, nilikuwa nimesimama kiti ya kansula wakati Kibaki alikuwa anasimama president, na wakati alipata accident, na mimi hiyo wiki nikapata accident and I was on wheelchair for 6 months. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Care Lands Limited. Nĩguo gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩegwatĩra mburoti, nĩ twagũithia thogora wa mburoti ciothe cia Matuu kuma 250,000 nginyagia 195,000. Oh yes, buroti cia Matuu iria tũrendagia 250,000 gũkũ gwa Top Care, tũtinangie tũgatinangia nginyagia 195,000 only. Kũndũ gũkũ nĩ kũirire wega na kwĩna maĩ na thitima. Site visit nĩ Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Warĩha ngiri 50 ũgetĩkĩrio wake hau hau. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Gĩtĩ kĩa senator kĩ mawĩra matatũ, no ũrĩa wĩ bata mũno nĩ wa kũrora indo cia mũingĩ itikore. Mbeca nyingĩ nĩ ciũraga nĩ tũthomaga magathĩti-inĩ, na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno nĩ tondũ senator na governor kaingĩ makoragwo magĩka campaign me hamwe kĩrori-inĩ kĩmwe, nĩkĩo twĩtaga mũgithi, na magathiĩ rĩngĩ no makaneana mbeca hamwe hamwe. Angĩkorwo nĩ gũkũrorwo mbeca nĩ mũndũ independent, nĩgetha andũ aya matikanakorwo atĩ nĩ maiguithanirie atĩ gũtirĩ ũngĩrora ũrĩa ũngĩ. Senator ti ũngĩ nĩ John Mugwe na rũri nĩ JM. All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes and I win. We got an emergency, girlfriend. Keep up with me, come on, let's go. Keep winning till the world stops spinning. Independent women, come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops, stops. Wow, you look great. Did you just come from the salon? Darling Abuja, braids that stay salon fresh no matter what. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487 *2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487 *2#. Dial *487 *2# now. Wow. Cost no iribe kuringana na kuria ũraruta irio ciaku muno muno ta ithuĩ silage nĩ kwĩhandĩra twĩhandagĩra tũtigũraga rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgũraga no concentrate na kũprita ndagĩka 10 nĩ thiru nĩkĩ atakinyĩte rĩu nĩ atĩa ngwĩka atĩa. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme wa Kenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. Battle of the Deputies. What would you like to ask your next deputy president? Send your questions on video to the WhatsApp number 0796 560 560. Keep your questions under 30 seconds. You can also text your questions to 22843. The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. Hamwe na uthii wa na mbere mĩrimũ na mathĩna ma kĩmwĩrĩ no mũhaka mũtũrĩre-inĩ. No naguo ũrigitani nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro gũthaitĩra rũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩkoragwo rĩkuĩtwo nĩ kĩni rĩu kĩni gĩaku gĩkoragwo kĩhana ũguo nĩ nyama. Higo cikoragwo ciĩ ciĩga cia gũthambia. Nĩ gũthomithio marĩa macũngagĩrĩria mĩrimũ. Ũguo rangi ũyũ nĩyo ĩtagwo thinokio. Ĩyo yehera ĩyo nĩyo ĩtagwo arthritis. Lens ĩno ũtheri ũngĩrema kũhĩtũka ĩyo nĩyo twĩtaga njereri. Njĩra cia gwĩthema na kũrigita mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Mũndũ agwa nĩ ũndũ wa kũringĩka wagĩrĩire ũkamũgarũra arore na igũrũ. Akorwo nĩ ũrenda kuoya kĩndũ kĩritũ ũgatagania magũrũ ũgekĩra ũritũ kũ magũrũ-inĩ. Wahĩa rĩ hingũra maĩ wĩitĩrĩrie kĩronda kĩu ndagĩka 20. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tũgĩcokereria na wakĩona ũmũthĩ gĩkiuma na atumia na ngwĩciria nĩ mwakena mũrakena. Rĩu no gĩkombe gĩa kahũa tũgũkũgũrĩra mũthenya ũmwe. Na nĩngũgĩta Brenda na Gĩthĩnji nĩguo njikario. Ĩĩ noguo. Gakĩmenyithio atĩ MCA wa ward ya East Wanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Mumias itherero rĩa itherero Shaban Otieng'o arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ ya St Mary Mumias thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ andũ matoĩkaine. Otengo arauga aratharĩkĩirwo nĩ batoni ya imwana arĩ nduthi-inĩ mathaa ma thaa 3 cia ũtukũ na iramũhũra na kũmũrekia mũkĩra wa bara. Otengo arekũa atĩ ang'etheri ake nĩ marabangĩte njama ĩno ya kwenda kũmũraga, akĩongerera atĩ akoretwo akĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmũhahũra. Obithaa mũnene ceceni-inĩ ya borithi ya Kablas Paul Mwenda oigĩte nĩ marathuthuria gĩko gĩkĩ. Niliona gari la mpinzani wangu ambao nalijua kabisa alikuwa ameegeza barabara upande wa pili, kwa sababu gari linajulikana, namba plate inajulikana. Na vile vile katika wale watu ambao waliniita mheshimiwa tusaidie, tupe kitu, tupe kitu, ni vijana, ni sauti mbili, ni sauti ambazo nazijua kwa sababu ni vijana ambao wanakaa katika eneo langu la Mwitoti. Na vitisho vilianza huko nyuma Lakini sikutarajia kama ni vitisho. Nilikuwa naelewa ni mambo kawaida ya siasa. Katika siasa bila shaka mara nyingi huwa na vitisho kutoka kwa wapinzani na wale ambao hawakupendi. Lakini sikutarajia kwamba vitisho hivi vitafika kiwango cha kutaka kuondoa uhai wangu. He was brought to the hospital by the police. It's not actually known what actually happened, but he had sustained some injuries on the chest and the back, and he had some pain on the middle finger of the right hand and some puncture wound on the posterior part of the thigh. Kwa naomba wanasiasa, kama mnatafuta kura, mtafute kwa amani. Kila mtu anakimbia kivyake. Hakuna haja kutafuta mwenzako, umtege nyara, umpige kwa barabara. Naomba serikali kama inaweza penda ichukue sheria kulingana na ndugu yangu. Ndugu yangu ndio ule mtu tumetegemea kwa familia. Hiyo kitendo ambacho imefanyika inakera. So MCS, tafadhali na wasihi, mtafute kura kwa amani. Maafisa wa polisi tafadhali, sisi kama wanamwitoti tunaomba ulinzi na mkuje msimame na sisi, na hata Otengo ana amani na ako at risk. Niliandikisha taarifa katika kituo cha polisi. Nilikuwa natarajia kufikia saa hizi au maafisa wamekuja wamenifuata hapa ili niweze kupeana taarifa yangu kwa kina, kwa sababu ilikuwa ni OB nilikuwa nimeandika. Kwa hivyo natoa mwito kwa maafisa wa polisi, hasa sana huu msimu wa siasa ambao tunaelekea katika uchaguzi. Sio mimi tu, lakini wafanye bidii kuwalinda, kuwapa ulinzi. Kwa hivyo mimi nataka polisi wafanye kazi yao. Siogopi, lakini polisi wanatakana wajue mimi natii sheria na sitakubali mtu kutumia kutii kwangu sheria kuumiza watu wangu. Tufanye siasa ya amani, tusiche tukafanya siasa ya fujo. Ningeliomba viongozi wetu Maraba wafanye kampeni sao bila chuki yoyote, sababu kura sitapigwa na tutalimini kuwa wananchi wa Maraba hatutahama. Na ningepea honyo wenye wale wako na nia kama hiyo. Already watu polisi wako kwa ground na tutakuwa ndani na watajua. Ndio nimepea wale honyo wale wametenda kitendo kama hiyo. Tugetiriha na pore na uria marakigera aria angi ngero twatigaria nduku 19 ko 21 no ni nduku 19 tugithii gutiriha ngombegia na Wanjiku wa Ndung'u kuri andu a Westlands. Yes. Ungimera atia tugithii gutiriha? Ngwiciria ingimera wa mbere tuige thayu, andu ni matige kuhurana, tondu mundu ucio muriganitie nake ona githurano giathira nowe mugakorwo nake. Ateti mokaga kana ithurano ciukaga na cigacoka cigathira, koguo let us maintain peace. Njoke ndimahoe na gitio ndihinyihitie muno mweri wa 9 mukandirikana munjagure haria turauga ni Wanjiku Ndung'u, kiama ni TSP na tukauga mama ni sure bet, turehe ugaruruku thiini wa gicigo giki gitu kia Westlands, na Ngai wa muoyo amurathime. Asante sana. Nawe Kathi, we nĩ ngũgĩkũria ici cia mũciĩ tondũ anga ndũkĩrĩ mwana rĩu rĩ, nawe kũrĩ arũmĩrĩri aku a Jubilee na mũtinamuona mwenjetete harĩa banka-inĩ, tũgĩtirĩha. Nĩ gwakwa ingĩambĩrĩra na kwarĩria ũrĩa mũikari wa Mount Kenya, tondũ mũno mũno arĩa maratũigua nĩ andũ a Mount Kenya. Ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo mũico woigire atĩ gĩthurano kĩngĩkwo ũmũthĩ, hĩndĩ ĩyo kwarĩ last week, Mount Kenya kũngiumĩra andũ 69%. Registered voters a Mount Kenya nĩ andũ 4,000,000 okorwo ndinahĩtia. Koguo niĩ ingĩririkania mũikari wa Mount Kenya ũrĩa ũrabangĩte kwaga kumĩra akaimĩra, tondũ kwaga kumĩra ĩ nĩ ta gũcagũra mũndũ ũrĩa ũtarenda. Koguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ kuga atĩ ukorwo wĩna nyũmba yaku na nĩ yanjĩtie mabati nĩ manjĩtie kuma hanini, ndaka nĩ yanjĩtie gũthiĩ kuma, ndũbunjaga nyũmba ĩyo ũgathiĩ gũikara kwene, wĩtaga andũ ithinga ũkamarugĩra mũkimo mũkanjia kũmĩthinga. Andũ nĩ mararia maũndũ maingĩ, no ũma nĩ atĩ kĩama kĩa Mount Kenya Nĩ kĩama gĩkĩ gitũ kĩa Jubilee. Ndinaiga kwĩna mbura ĩraura kana nĩ thingũkĩte, no niĩ nĩ kuga atĩ Uga nĩ mauga nĩ mũkũmarugĩra mũkimo. Ehe, Moke tũke ithinga. Tũthondeke kĩama. Twĩkuona nginya welcome, tũkorwo na members erũ, tũcagũre atongoria aya arĩa twacagũrire. Mũndũ wothe ũrũgamĩte na kĩama gitũ twamũcagũrire na njĩra ya ũigĩrĩrĩku, tũkĩmũrora na maũndũ make, tũkĩrora integrity yake, tũkĩrora wendi wake wa wĩra. In fact, ndĩri tũingĩkwĩra tondũ rĩmwe nĩndakoragwo maũndũ-inĩ mau ĩ, okorwo nĩ ta mheshimiwa Wanjikũ ũguo aria wega ũguo ĩ Westland yake, he mũndũ wokaga akaiga nĩ arenda kũrũgama kũndũ ta kũu, akorio atĩrĩrĩ, ĩ gwaku ĩ kwĩna chiefs camp cigana, kwĩna primary school ciaku cigana? Ũkona he mũndũ ũraria toguo atũhe ũhoro wega, nĩ atũbangĩra mapu ĩyo, na kwĩ ũngĩ ũtaramenya. Koguo thaa ici andũ arĩa twacagũrire kũrũgama na kĩama gitũ nĩ andũ maramenya direction. Ũndũ wa gatatũ rĩ, andũ aya a community ici ingĩ, tondũ gũkorwo wĩ ciaca-inĩ kana gũcagũra mwena waku wa gĩciaca ĩ, ũndũ nĩ right yaku ta mũkenya. Every Kenyan has a political rights. Andũ a mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ kana andũ a tribes icio ingĩ mena ciama ciao iria cirũgamĩte, gũtirĩ kura cia ũgayanie. Koguo naniĩ ngamwĩyũria atĩrĩrĩ, mũretĩkĩra atĩ inyuĩ mũgayũkane hĩndĩ ĩyo kwĩna andũ acio angĩ othe nĩ maroka na makanyitanĩra na magaikara handũ hamwe? Ũndũ wa mũico nĩ atĩ political direction, na nĩ tũĩ kingpin witũ kana mũtongoria witũ nĩ president witũ, atũhĩte political direction atĩ we ũikarĩte na andũ aya othe, ũmwe mararĩ ndũgũ na makarutithania wĩra hakuhĩ na mĩaka 9, nĩ aramũrorire, aramũrora, araiga niĩ kũringana na niĩ ndĩ ta president wanyu, mũcagũre Raila Odinga mena Martha Karua. Koguo tondũ he ũrĩa oĩ maybe tũtoĩ, nĩ wega gũthikagĩrĩria. Tũtigarĩtie thikũ 21, tũigane 20. Ngũkũ ĩrĩa ĩgũikarĩra matumbĩ thaa ici nĩ ĩgakorwo na tũcui mweri 9. Koguo nawe wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũrenda tũcui tũthaka kana tũcong'i? Tũcui tũthaka nĩ tũrĩa tũgakorwo mwena-inĩ wa Azimio mũno mũno, kuma harĩa ha Martha, ũcio nĩ our daughter, arabu tũu tũngĩ tũgakorwo twa ready twa kĩama gitũ twendete kĩa Jubilee. Atĩrĩrĩ, president nĩ agĩũka gũcerera matũra-inĩ ma Mount Kenya? Ah, ĩyo ĩgũkorwo ĩ decision yake. No mwende acere? Atongoria rĩu no korwo no mamwĩte, no nĩoĩ diary yake, no ona atokĩte physically kwanyu Nyeri kana gũkũ kwanyu Westlands rĩ, no oke na ngoro, no amũtũmĩre gift, no amũthondekere itangi rĩa maĩ. Koguo ona atokĩte ĩ, mũikarage mũkĩmenyaga ĩ ngoro-inĩ cianyu. Okay, asante. Kathi, tũgĩtiriha tondũ by the way nĩ wekire campaign rita rĩrĩ? Yakwa. Ũgĩkambia ona ĩmwe support? Ĩ, niĩ okay, no ndĩkie na hau. Ĩ, hau nĩho hau nĩho tũgĩtiriha. Hau nĩho ngwenda kũrĩkia naho, na tondũ nĩ njũĩ mathaa no mathiangu, wa mbere nĩ gũkiuga nĩ ngatho nĩ gũtwĩta ta atumia, na maũndũ macio mothe twacira gũkũ nĩ mega na nĩ twakena. Ona wona tũrĩ mĩtambũrũko different ya siasa, ithuĩ tugaga rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwa atumia na nĩ twendaine. No niĩ hakwa ngĩrĩkia ngwenda kũria akenya othe, mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, mũndũ wothe ũra understand rũthiomi rũrũ tũraria naruo rwa Gĩkũyũ, tũige thayũ. Niĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kũria mũndũ wothe, na mũno mũno atumia na youth, tũtigetĩkĩre kũhũthĩka, because especially rĩrĩa kwagĩa na ngahĩha na haro, atumia na ciana nĩo macabaga mũno. Na nĩ ngwenda ũmũthĩ wĩcirie ta mũikari wa Mount Kenya, mũndũ ũcio ũthũire mũno, eh? Gĩthurano-inĩ gĩkĩ atĩ ũrauga ũcio ndangĩwin, tamba ũkome ũrote, ũimagine ũgokĩra mweri 9 no korwo ũcio nĩwe ũgathurwo. Na nĩ kuga mũndũ ũcio angĩgathurwo, kũrũgama ũgakĩrũgama, life will still go on. Koguo o tũgĩsupportaga andũ arĩa tũra support, reke twendane, reke tũ maintain thayũ, tondũ kura yaku nĩ ĩmwe na ĩrĩ mũhuko waku na gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩruta. No rĩu nĩguo ngĩgũcokeria kĩũria gĩaku in a very straightforward manner, niĩ ndĩ thĩinĩ wa Azimio, onakorwo niĩ mwene ndirarũgama. Na andũ a Mathĩra nĩ njũĩ no mũraiguaga no mwende njũke nũgame, ndirarũgama rita rĩrĩ, no nĩ ndĩra support andũ erĩ megwĩtwo baba na mama. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno tũmenye ta rũrĩrĩ, tũrĩ na Martha hau gũtirĩ ũndũ ũrĩhĩtana. Koguo rekei tũ support Raila na tũrore kũringana na record ya Martha na maũndũ marĩa akoretwo agĩka na hau kabere. Ti ndathakaga na wĩra o ũguo arauga nĩ ũhoro wa ma, ndathakaga na wĩra. Na njuge atimia aitũ a Mount Kenya, ta rorai, ũyũ nĩ mwana witũ, nĩ mũirĩtu witũ, nĩ maitũ witũ, nĩ anti witũ na nĩ cũcũ witũ. Nĩ tũmũiyũkiei ta atimia. Ithuĩ tũraugire tũkĩanjĩrĩria movement itũ. Ya kuga atĩ 1 million strong women a Martha, tũraugire o mũtumia athiĩ agerie kwaria na atumia angĩ 10. Niĩ ngũmũhoya na gĩtĩo, ndĩnyihĩtie ta mwana wanyu wa Gĩkũyũ, nĩ tũnyitĩrĩrei mũtumia ũcio, tondũ rũu nĩruo rwitũ, nĩruo rũciũ rwitũ ta rũrĩrĩ. Thengiũ mũno. Nĩ mũgwĩka dinner ta ĩrĩa ĩrekirwo nĩ arũme? Ĩĩ, nĩ tũgwĩka, ona nĩ twĩkangĩte nyingĩ, by the way, nĩ tũmũteithagia mũno. O kahora. O kahora, quietly, manyũmba-inĩ gwitũ. Thengiũ. Nyuma na Wanjikũ Ndung'u akĩrũgama kũrĩa mwena wa Westlands gĩtĩ kĩa mbunge, na Wanja Maina nĩ mũtongoria wĩ director nĩtũguo kũrĩa Jubilee PWD, na ningĩ Kathe Wanjikũ Irũngũ nĩ mũteti kuma kũrĩa Rware. Na ndamenyithio tũgĩtiriha kandi debates igakorwo kuo mũthenya wa rũciũ cia running mates. Ya mbere ĩgakorwo ĩrĩ thaa 11:30 nginya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Tũgakorwo na Justina wa Maĩ na Ruth Mucero. Justina wa Maĩ na Ruth Mucero. Ya kerĩ nayo ĩkambĩrĩria thaa 1:30, ngĩciria nginya gũgĩkĩa harĩ hohoro rĩ, tũgakorwo kwĩna Martha Karua na Rigathĩ wa Gachagua kuma thaa 1:30, thutha wa ya mbere. Gĩka tũgĩthoma ithagumia, tũgĩthoma ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, Isaiah 41 kamũhari ga 10. Isaiah 41 kamũhari ga 10: "Gĩkĩ mũkĩinũkie, tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ; tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu. Nĩ ndĩmũmagĩrĩria, nĩ ndĩmũteithagia, nĩ ndĩmũgitagĩra, nĩ ndĩmũhonokagia." Mũkĩgĩe na mũthenya mwega. Ndakĩrwo mũkĩgĩe na mũthenya mwega. Tũcemania hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ.